Nĩ nditimũrano ĩrĩa ĩreyumĩririe gatagatĩ ka maabitha a borithi na aikari a itũũra rĩa Kĩgumo na Kĩbicoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa ũratabanirio nĩ aikari makĩmenereria maabitha a borithi nĩ kũgonderera wĩra-inĩ wao. Aikari aya moigĩte maabitha a borithi kuma ceceni ya Kĩbicoi nĩo mangĩcokia ciũria nũ woragire Peter Kimani wa Thĩrũ kuona rita rĩa mũico onekanire nduka-inĩ ĩmwe kũu ceceni-inĩ akĩnyua njohi. Arĩkĩria kanitini ya borithi nĩguo endwo oime tondũ hetha ikinyaga andũ magĩkwo atĩa na kĩrĩa gĩatũma tũ demand kantini ya borithi ĩhingwo nĩ tondũ it is not regularized, ĩrutaga wĩra mathaa mothe. So kĩrĩa kĩratũthĩnia nĩ atĩrĩrĩ, oirwo kĩhingo-inĩ kĩa borithi na gũtirĩ mũndũ werirwo, na civil e makinya matatũ kuma station ya borithi nĩ angĩetirwo agerie kwa identify mwĩrĩ ũrĩkũ. So hau niho twĩna ruo rũingĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu tondũ gĩkuĩte kĩhingo-inĩ kĩa borithi. Magĩcakaya gĩkuũ gĩa Kĩmani, aikari aya nĩ moigĩte matirehoka maabitha arĩa marĩ ceceni-inĩ ya Kĩbicoi, makiuga nĩ marekwo nĩo makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ. Harĩa nĩ maranjĩra twĩre OCPD atũrehere mũndũ ũrĩa woire mwĩrĩ, no rĩu rĩ ta suspect rĩ ndangĩrehwo mbere ya andũ aya tondũ mena ũru mũingĩ mũno na nĩ mekuoya moko watho moko-inĩ mao, but the officers know who did this. OCPD wa Gĩthũngũri William Baslip oigĩte ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie mbara nginyo kwenjera kĩhumo kĩa ndeto ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Gathogo.